ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya INooro Rũciini tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi na wendia wa iria. Ũhoro ũcio Kamau wa Kang'ethe no aremwo kũwaria wĩthĩrane wega ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra SMS namba gũkũ studio 2248 na itarĩ na mũndũ ũrĩa wĩ rũhonge-inĩ rũu gatagatĩ. Na nĩkĩo rũciinĩ rwega thiĩte nginya kaunti ya Embu ngacemania na mũthuri ũgwĩtwo Genesio Mugo. Genesio Mugo niwe chairman wa Kenya Dairy Board na tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie ũhoro ũyũ wa Dairy Board, ũhoro wĩgiĩ iria bũrũri-inĩ wa Kenya. Kĩndeithĩrĩria mwĩroreri na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni o ta ũguo ndakorwo ndagũtarĩria kũhĩtũkĩra SMS 2248 na mũndũ wĩna ya kawaru onake no amĩhũthĩre. Chairman Genesio Mugo wa Kenya Dairy Board, karibu sana gĩthĩka rũciinĩ gũkũ kwa INooro TV. Nĩ wega mũno na ketheka mũno. Nĩguo. Kamau. Karibu sana. Nĩ mwaro mũno. Nĩ kwaro. Embu gwĩ thayũ. Embu kwĩna thayũ mbega mũno. Mbura nĩ mburu. Nĩguo. Nĩ tũrĩte irio iria irĩ kuo currently. Tina yora. Na tũthiĩte na mbere wa waro. Gwitũ nĩ tũrarĩa mĩtungo mbembe ici cia gũtherũkia. Nĩ ciene. Ona Embu nĩ mũrarĩa. Gwitũ nĩ tũrarĩa ona thoroko nĩ tũrairĩa. Nĩ mũtiri magana thoroko. Tũrĩ magana thoroko na mboco na mĩtungo. Icio nĩ tũrĩ nacio. Good. Na tũrĩ andũ a vau. Karibu sana. Thank you. Hii nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ tako ũtarĩ wa kuona rita rĩa mbere twakũrehe INooro rũciinĩ. Ta twĩre Genesio Mugo nũ aumĩte kwekaga atĩa maũndũ marĩa ũngĩenda eroreri tũmamenye magũkonie. Thank you Kamau wa Kang'ethe. Betagwa Genesio Mugo. Wetu ni Embu. Specifically Mbere South. Kũrĩa nyumĩte. Nĩ ngoretwo na maisha marasha tondu na narũgama gĩtĩ kĩa Member of Parliament Mbere South. Na nakorwo nĩ National Organizing Secretary wa TNA. Na no ani na rĩu mwa marĩa mathondekire Jubilee. Okay. We no ya the ruling party nĩkĩo mĩthiru. Na ngoretwo nĩ mwana biashara. O thĩinĩ wa petroleum na thĩinĩ wa maũndũ mengĩ ma gũkũ Kenya. Nĩbangĩte tũmũramũ na tũcothe tũmĩrigo. Ũguo nĩguo ngoretwo ngari. Nĩguo. Na currently ni chairman wa Kenya Dairy Board. Ĩrĩa nĩyo regulatory authority ya kũmenyerera maũndũ megiĩ iria na mĩrigo ĩrĩa ĩthondeketwo na iria. Good. Nĩ tũgoka harĩ mawĩra mayo na maũndũ macio no tareke tu tondũ nĩ njũragia ciũria ciothe ti gũkũ ongoria tu kĩmwe hĩndĩ ĩyo ũrarũgamĩte Mbere South nĩ gĩthurano kĩu kĩrarĩ kuo kĩrathirire gwathire atĩa? Siasa ni siasa na nĩ nathire na ngĩ win UDA ticket na ngĩkora nĩ UDA candidate lakini the last minute andũ mandecide na ngĩkora nĩ nagire number 2 no ati gushikisho tu voro nĩguo niĩ mbugaga nĩ kwa nĩ tũmĩte gũtũmĩkĩra mwananchi na gũtũmĩkĩra nation na ngĩona ngũthiĩ na mbere gũtũmĩkĩra mwananchi wa kawaida. Thengio bwana Mugo manjĩraga atĩrĩrĩ nĩ kura citaiganire nĩ ikaigana hĩndĩ ĩngĩ nĩguo tũvoithi guo. Good. Haya rĩu kuma we kũrũgama kũrĩkaga kũigana na we gũtuĩka chair wa Kenya Dairy Board. Hau atĩ yes nina ciaregire kwigana tugicoka mashinani lengi kuthi kuruta wĩra wa business ciatu na ngithi na mbere na business nina volerwo thimo ni His Excellency the President ya Kimbira nukuona ni mutethie wĩra wa dairy sector nundu wa gukuria wĩra wa dairy gukuria ũrĩmi wa dairy na kumenya uria tungithondeka ũhoro ũcio nĩgetha wagĩrĩrĩke tumena maũndũ mengi mũno thĩinĩ wa Kenya Dairy Board chairman Genesio Mugo erutaga wĩra ũrĩkũ? Wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Kenya Dairy Board wĩra wao kambuge nĩyo the regulatory authority ta NEMA kana IPRA kana communication authority CK communication authority of Kenya ni meshano mengi meshirega ni mburi matiregwe na authority makora matirerewa ni the regulatory authority ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa ũkũria ũmenyereri na ũthondeki wa iria na maũndũ marĩa kana product iria ithondeketwo na iria. Wĩra wetu nĩ kũmenyerera standards cia iria. Wĩra wetu nĩ kũmenyerera compliance level kana ũrĩa andũ marathiĩ na mbere kurima waro na matakuthi against the regulations uria makuthondeka product cia iria uria makwendia iria uria magutransport iria uria marathi na mbere kuthondeka product cia iria makimenya within standards. Wĩra wetu nĩguo nĩ kũmenyera safety. Kamau gutiri undu ngivota gukora no urathondeka irio indo cia irio no gikora nduramenyerera andu matigakue
One of the biggest responsibility yetu ni kindu gigwitwa food safety kana milk kana dairy product safety ni ketha to make sure andu mara maralia bitarundu nyure chai ne nyure chai yo nyure na mundu niko na vinya ni wira wetu ni kumenya ni ketha chai ro kunywa kana kindu kana biscuits yo kuria kana kire kuthora ya kithondeketwo na iria gikoro ni kindu gitangi thuru kana gitangiraga mundu ucio ni wira wetu atukorwa tuna national laboratory nayo ya kumenya tungiosha kindu Busia kana Mombasa kana Northeastern no anyage testwe to confirm kindu kiu ni kiega kingi tho tungithira tikiega tukithi kuri market icio they kiruto from the market na tukicoka tugitikira iria mission ndega ugo ne kuga ohanini kutuna miari ugo ne kuga inyune nyomo ya company area license company cio cia makro mena license ire kwena license ya annual license kana trading license ya Vision County no at the permit iria twitaga permit ya kumwitikiria athondekeria ni thitu veshanaga permit ya gwitikiria import kana export ni thitu veshanaga na nyemona permit ya gwitikiria wike maono mara mengi magiririkito meria mara metikirito me permit ni thitu veshanaga tuna the specialist authority ya thirikari haya riu nego kiria ngiriri no nyende kumenya haria mukagira nao aria moka kuria matura-ini kuria micini gwitu icagi-ini makioga iria na baketi na topoyo magitwara matauni na mitungi magitwara tauni-ini kwendia na ikombe agimarikiraga ATM hau Kenya Dairy Board ukagira hana andu acio riu ri andu acio ni twagirwo korwa tukimeka control ni ketha number 1 makore ni marakua iria na mitungi ria giririkite ya aluminium ton mitungi ya plastic na ria cingi ni koragwa ikika chemical reaction igakorwa ni kuthukia iria number 2 kogo transport ria mara transport ni twagirwo ko ni tukorwa tukiroreria ni ketha tumenya mara transport iria number 2 ingi mketha makore ni marekereria mitungire yagirikite ya aluminium ngari ira kuwa ni ngari clean wanake no agirire kugitwe ukorwe na health certificate ni ketha ndagakorwe tho na corona kereria ri tho na mulimu ingi kereria ri kuma chuma mara mari twagirwo korwa tukiroreria ni ketha to make sure iria ri kiuma ethori rauma vandu vagwitwa kithunguri rithi afire within kithunguri ndikorwe iria ri ni riagiririkite na ni safe no ndo akunywa ni mwana kana mundu mugima kana muthuri mukuru urio utenda vinya mwiri uni gutwikaga ugo ne kuga wena staff wena arutia wira officers kondo guothe twena arutia wira tikondo guothe tondo Kenya is very big not twena arutia wira in most of the counties in Kenya not igorori ogwo ni tukorwa tukwatanira na the other arms of government tukorwa tukwatanira na DCI tukorwa tukwatanira na Borithi tukorwa tukwatanira na county na tukorwa tukwatanira na the other veterinary officers ni ketha to make sure urira turaruta ni turagwatanira varia officers mako matangikinya kwina mengi mathirikari magukinya na methira undu tagiririkite ogwikwa makarete report yo kuri office yakwa na office yatu na ikavata kumenyera nego thank you chairman reka tucoke hari functions kana mawira tokohe kaundu tugutigitie hihi kegi maira maria marutagwo ni Kenya Dairy Board chairman Genesio Mugo no thina mbere gutariria wira wa Dairy Board wingi neko make sure murimi no gwata profit na gakani kaundu karo etagwa farm gate price ko make sure iria avewa ni urio gauka kugura ni kindu gikumva mbeca ni tukora tuvie turia vinya ni watho ni ketha every now and then tukandikira tukauga the minimum gate price neno ni ketha kira kirathi muvukore wa murimi tukore turamenya input cost ya input ni mbeca iganona bei ya kira kingi thiete na mumenyereri wa wira mai na kira kindu and at the end of it akore ntona no atigirwo kanyamu muvuko gaguta profit number 2 ni kumenyerera stability kana wagiriku wa supply and demand thini wa Kenya tondo withagira tariu diria mbura irikuo iria ni korwa ringe muno bei ikithiente our responsibility ni kumenyerera ni ketha bei yo ndikathiente muno ivevio murimi indi athano withagira iria tingi na Kenya ni a net importer ti net exporter of milk kogwa the end of it tuendaga ku shutheria kuma outside the country ni ketha tuvate kumenyerera andu magwateria enough na dairy products
atiriri no ria twikaga koguo no nginya tukamenyerera kwina deficit tukamenya deficit igana ona tukauga riu tucio twitikirie iria ria kuma na kuwa out of the country niketha riuke rimenyerere andu niketha matigakore matena irio. Thank you chairman. Uguo he hindi iria ringihaga tukaita ini no ni tuguraga no atiru tutireta no tutireta gereria ningo na ndira tumika uri tutagerera gutumika no ati kuri ndikora ringi ukethira kinya bei ni acoka nthi kangwire ta Bomet County umundi. Bomet County is one of the places in Kenya umundi iria rirauma very cheap nundu andui nundu okora iria ni ra producer yengi muno ra producer yengi muno gutire na cooperative societies iria iratethereria arimi ku market iria yao kana ku negotiate na buyers ukithiria iria rira rirathi na mbere kwendua rirakora ina bei ya nthi muno mwati ungithi kuria kwingi ta Meru kana ta Kinangop urethira kwina cooperative society iria niyo gukora ni kuraura kana gutiraura kamau irari vandu 53 shillings per liter gukora ni kuraura kana gutiraura now riguira wetu ni kororere tukamenya Bomet ro ni twikate ni ketha tukiririe urimi wa kuu weria anu matige kurima iria na makaga matire kurukia mbeca mucii good tariu ogiorio Kenya no ya Ngai ndimeta Kenya ya Ngai kwa mwaka twana ndro Ngai no ne ona ithe wa Ngai ni Kenya ya Ngai ni Kamaru watigiria njira uguo njetaga bururi Kenya ya Ngai Kenya no ya Ngai kuruta go iria rigana ate na kunywa go iria rigana ate Kenya number sira twikite paia tukorwa tukiproduce kendo 5 billion liters 5 billion liters. 5 billion liters. Nisho tura produce kana tura consume. Nisho tura produce. Consumption tuweka madhamara turekera kuthi kuringana na savira ciekitwe ni kinu 5.1 billion. 5.1 billion. Kogo tukora twina roughly deficit about 100 million liters. Okay. 100 million liters. Haya riu reka tukariri bei ire nyu muna ejega. Yes. Eyo gwetaga farm gate. Yes. Ate murimi ucio ndakanathie the wa bei eno akiendia iria kuma mucie mwikite mathabu mukamehe beca cigana kwa githimi kigana atia na niki currently to in the process ya weka survey kuma from the market kuthikororia in Bomet cost ya input area ni beca cigana kuthikororia northeastern cost ya input ni beca cigana kuthikororia Busia na every part of the country niketha tukore tuge now the minimum price iria murimi agirwe ni kuvewa ni anybody uragoreria ekoroneno kwa tutikite declaration by within the month of August ni tukora release minimum price especially to target in the okite the dry period okite no ndari kwa tiriri chairman yes uri ongerora murimi wa Bomet urara ruta iria na murimi wa northeastern kana reke tukwiriria mucie murimi we Githunguri na murimi we Marsabit uri na kura ni wa kurekia ng'ombe ithie karia na kururie uyu wa Githunguri ni wa kuhingira haria zero grazing akamethera indo ciothe akamirehera andu acio mangikwa andu acio matingigana na no to declare price yetu ni to consider regions tukaga region ino bei cost of input ni very high zero grazing ni origin very expensive tukauga kou bei minimum farm gate price kethi goro no atikura kwingi ukethira input remember turatara ni nduikiriro ni ngombeo mai maragumako ngombe ramenyerero atia na ndawa na all those tukamenya now region ya Bomet pengine input ni very low Githunguri ukethira input toni Nairobi kana uko Nairobi input ni very high tukaga region ino bei ni agerero korwa iri goro gukire no ingi ira the minimum gate price tukachoka tukathi northeastern kura gutire zero grazing no ati ngamira no akwa ikorwa ikirethio kugutu no ati nirateria ingi muno but then disi kana no ishinga ngamira iretaga 20% of our production area 20% and that is very high tukauga bei ya ngamira area ya ngamira ni yagire nkulwa mbeca cigana tondo riu effort iria rathie thini wa production area riu ni ino na tukime cost nikina menya bei nene uguo tukeri horo wa iria ni iria riothe ria ngamira ria mburi ria ng'ombe
Anaria mbunda ni iria rĩothe rĩnyunyagwo tori ha ng'ombe tu nĩ iria rĩothe nĩguo no aria mũndũ tũtekagĩra mathabu macio tondũ rĩtiendaguo nĩguo hau na point njega reke tũkarĩ mathĩna no tũtano karĩ mathĩna rĩ nyambe gũcokia thutha hanini ndikana nĩ kũracenjirie he hĩndĩ andũ materetĩkagĩrio iria rĩa mũkohoro gwitũ rĩtagwo rĩa mũkohoro ndikana rungu rwanyu chairman Genesio Mugo nĩ mũmetĩkĩrĩtie kũrehe iria rĩa mũkohoro gũkũ taũni kwĩ andũ marahĩtagwo mũno wona iria na kĩbũyũ Kang'ethe oi iria rĩa kĩbũyũ rĩa tiriega nũndũ andũ na no mende kwĩra andũ arĩa maranyua na arĩa marendia na arĩa na politicians that iria rĩrĩ rauka ligioshwa kuma kwĩ afama iria ndũ ici rĩkĩtwo atĩa iria ndũ ici safety yarĩo iria ndũ mũndũ ndena control athio sheria ndena tester ya gũtest kana iria nĩ agakate icoku iria gĩũka kwendua ndũ ici kana ĩkĩre ndawa ndũ ici kana ĩkĩre mũtu ndũ ici kana ĩkĩrĩtwo anything no akwathio kinenderua wora uka kwenderua ndwina testers ya confirm iria runiega ni gagatu iria rina dawa iria rina mutu kana iria runiega rya kunywa na menya mundu the handling iria riri mundu ali handle it atia kuko nikyo turauga nirenda kwira andu community aria maragura ikara varasha ni iria riri rya kwendua ni andu teshe andu matari certified andu matari controlled and matena certificate tondo the moment ukathi gwika uguo ni turakora tukiendanger life in fact Kamau chairman in our thinking currently twina iria rĩenda gua ritavitukirite value addition kana processors ni kindu 58% ningirira ikirundu ari oranywa mushingire ora ukamire mushino wanywa ona ni part of the 58% not including direct hooking milk hooking na brokers ni kindu 58% not one of our agendas ni to ensure ni to ruta that 58% kuma 58% ishoke ndi tugeria market onele kwa value addition ni kindu 70% at least tutigari vanini no rali oranywa na rali ratumika we mushi no atinde twena go transport iria na kuthi ukiendagia from this corner to the other corner iyo no anginya twitheme na haya twithemete na tutuete atiria riri ria mukoro ritire kindu rigwikirwo kiuru ri ni iria riri kuriaga kunywa ni riri rigereire machine ni kana ni riri akomwa ng'ombe-ini haria ngionaga ndatherũkia na thaburi yako na ndenyuĩra angĩkorwo wĩ muci gwaku it is perfect okay tondũ nĩ gwaku muci na nũici hygiene levels cia gwaku na nũici nũrĩ kwa handũ iria rĩu na rĩa gwatwo atĩa na rĩa menyererwo atĩa no atĩ angĩthwo atĩ rĩu thiĩ kwĩ iria rĩa nduka-rĩ nũndũ andũ iruka rĩa iria rĩa nduka mbere ya rĩgũrwa tuge riragurwa village ri kokithongori ketuge ka village kauka ni githiga mundu wa githiga akithi kovira the bulking center kana vara toa vaculas iria runire thimagwa iria rure gyoka kugosho ni ngari iria ratora processor ni thimagwa quality and quantity they akinya processors they kithi process sio nde nikorore kithimwa quality na ririkana processor ni kovesha option iria rina cream kana iria rina cream kwoguo iria rina cream ni exactly the same na iria rĩrĩa ũranywa gwaku muciĩ tondu tirute cream that means at the end of it iria rĩrĩa ũragwata ndukari no go choose quality iria kwenda and I can tell you first of all safety first good haya thank you chairman watonya gũkũ Kenya Dairy Board waheoera ni His Excellency President wakurore chairman hihi ni mathina mari korakorire kwa bwana Mugo tukoretera mathina muno thina dairy sector one beyeria every rainy season ikoretwo very low na rimwe akora mararira muno 2021 arimia kinangop kometageria barabarari nundo akora bei ni very low I am glad umundi nondo mechanism yatwekirete into place area average area across the country ni 50 shillings in fact mengi mara gata 55 shillings in the ambura kawaida mbei yigenda geka di very low
Number 2 ni costs niguo kana bei ya irio cia ng'ombe, na no icio ni major contributor ya kugwata iria. Neo nao thirikari iraugire number 1 ni angithano kora ruta out of the country nurete tax free, duty free. Imthore guraga mirigo airport duty free. Drali vathi gotu anali kwa thirikari. Number 2 yaga ni tukuvua fertilizers ndo gukuria mimereo. Nikethe kore cheap. Number 3 thirikari ya ugara ni kuthondeka farms sponsored by the government. Kule mweretwa na sewa agro integrated industrial park in Busia. Iria ni era veto budget ya 3 billion shillings ndo gukuria mimera. Na no ya gukuria mimera ya irio cia ng'ombe na monta macio. Thina ingi twonete ni ona kwira ya informal milk. Nditweyo ya kwendia iria na guku mashinani no rakua na mushikiri ugikua na mutongi ugikua na ireve na anything you don't even know is yeriru atia kana cigitwa atia hygienic standards mundu ndicini atia kauni kathina kanene muno turona na wirwa broker na no ici broker kwa ithukagia market at the end of it mara kama ikura ni cash maiko shilingi vote no ati processor tondara ko cash Tamiru Dairy kana Kinangop kana Githunguri tondara ko cash no ati nura ko 50 ukiambia kona ati kwa mbeca ile ushua cash ni mwaro but at the end of it wanare mandikito mativecha kwa mbeca muthenya ni twitikire ati no nginya weterere kavinda fulani ukiwa mbeca iri mbega no gicoko gi support value addition ni ketha Kenya twage tumecenjie naguo the other thing kwenda gukwira kama ni ati Kenya ni net importer wa iria but tuna target ya go export iria tukore tu net exporter iria koguo ni thina nene muno tondo atia angikora kwa tura import iria kwa it means kwa tura export mawira it means dollar exchange kwa tura thira mbere kumithukia ithenja kurete ndora kwa tura vesha na ndora no kunena tura niguo it means economy yetu tutira mithondeka koguo tura net importer of milk it's not a good place to be. Yes. Na tura auga going forward na navoithia ngai mbere andikio tamu yakwa Kenya ni korwa ya net exporter ya iria iria riri tuguraga ri muno riumaga ku iria ri tuguraga Uganda, Tanzania na mara mengi kuma Europe. Riukari iria fresh kana ni ringi riukari fresh UHT na ringi riukari powdered milk. But no ishe kuna different types of dairy products kogo ni yoka in very many but ikatuge bulk of it yoka gaire UHT kana ri powdered milk. Okay. Takaguri atire chairman mugo. Tondu ni kaundu jiguagite kuria kungi. Hi ndio kana kwa iria ni kuri cartels. Ngora tinivu meri ganona. Historically nuambuge generally gutri sector tari anu me karaga makithoneka mandu mao na ngwishira no wigwite the deputy president akiuga dairy sector korete na state capture and now repeat the same thing state capture korete na state capture na state capture ni retagwereta na katero andu fulani marenda kuthondeka cartel na makithi na mbere ko dictate pricing niketha mundu mwarugama kithwa ni a marketer au kakiuga mbei ni nacokia kuma 50 kinya 40 shillings through ndongeka everybody else wakiaga ni kware kate warashoka agafuata but by and large kiunikio turathi na mbere kuraga niketha to make sure industry ni completely liberalized wenda kwendia area as long as you have a license na nuko na mara magekwa ukikudio kiendia netithi na mbere kwa license more than 40 processors niketha tuongerere andu ara marathonde maragoreria na marathi na mbere kuthondeka industry area niketha industry kana sector ikoro ina so many players na twathi na mbere ku register kinya traders as many wago tu na onge apply no ko license okay license good ne turega kuna hatuna njoroge tugithoma magatheti deputy president Rigathi wa Gachagua ari kuria Dadora kwa New KCC na ndegwo kiundu gioka meciri ni makwa chairman mugo tukiaria inyue Kenya Dairy Board ni ya thirikari New KCC no ya thirikari he andu hi mutwaranaga nao ideally gutiri nuno andu KCC iri under Ministry of Cooperatives
Okay. Na KCC ni processor kana ni trader wa kũgũra iria akithondeka maũndũ ma iria kana mĩrigo iria na akiendia. Na Kenya Dairy Board ni regulator uria niwo umenyagirira wa mundu wonde urathondeka iria uragũra iria uranyua iria na mundu wonde uragwata iria. Koguo there's a very big difference. Koguo Kenya KCC wanamo mari ndeyetu nundu akumenyerera quality na licensing na processing ciao. Good. Haya, tugicoka hare he mathina ri he mundu wanjira thina umwe etagwo wa Njohi wa Ndithi akuria ndia Kirinyaga. Araja thina umwe tukona gwithwe arimi a ng'ombe cia iria ni bei ya iguru muno ya irio. Thirikari iratuteithia teithio turi ta arimi ni wakorwo wa gwita uhoro wa kuria Busia. Hi hari undu ungi mureka ta thirikari gwikira murimi mbeca muhuko niguo njigua Deputy President akiuga murimi akiro mbeca muhuko. Kwi maundu mengi mundu tureka twita thirikari nundu wa gukiriria productivity area mengi muno by the way. Na mwana gatugia atiriri wana Kang'ethe ni turathondeka thirikari ni rathondeka kindu tureta feed centers they know every county. A feed center everyone actually. Feed center irathondekwa ni vandu vakaretwe experts morimi fashoke varetwe equipment cia manu makuthondeka irio. Koguo nivakuretwe tractor cia kuthi kurima nivakuretwe machini cia gutinangia irio cia ng'ombe kana mavembe nivakuretwe dawa cia ng'ombe nivakuretwe expert kana support extension officers gutethia in every ward ngai atutethie tugie na mbeca as thirikari niketha tuhote ku establish those feed centers across the country. Niketha tuge wa vandu thiini wa Kenya vena that feed center yago support community nundu wa gukuria feeds na twavata gwika uguo tutikathi na mbere kurete kuma out of the country irio tukavata gukuria cietu. Na Kang'ethe ni ngwire gutiri murimi ukuragia irio ciake cia ng'ombe ukoragwa akikora very expensive. It is always cheaper. Productivity yaku ikora irio ciaku ni cheaper than buying anywhere. Nego turenda ko promote. Number 2, thirikari ni itikiritie migunda yonthe ya thirikari ni ravitukirie a paper signed off by the cabinet that migunda yonthe ya thirikari ri aindo thie mwetie na mathi marime. Rutani mbije kithunguri kwa gutiri migunda mingi ruciothe kuria thirikari na ku Tarda, Kengen, Kari mena migunda thousands of acres. Counties mena thousands of acres. Nimo kuthimuviwe lease agreement na murime kiria kwenda kurima currently gutiri arima go now right now you're free across the country. Tana River a lot of land niketha tigakorwo kwina murimi ukuga ndana navashi ya kurima. Number 2, kuria ni maka invest kuthondeka irio cia ng'ombe koguo na ndena mugunda na ndwina investment ya capital mugunda koguo thie woshe mugunda wa thirikari urime irio wenderie community niketha tukore turi independent na production ya irio cia ng'ombe twehonie ni twehonie kana athe no haure ni ngona tutheri hanini chairman mugo ha guthi kwa migunda ya mwingi hena mutaratara uria wagirwo gufuatwo tijo icembe kana itingatha icithie tharikira mugunda mwingi tone kurahitukirio. Very true. Nweka wega muno migunda yonthe gutire mugunda wa thirikari utari uria mwene mugunda ucio ukore no akari ukore no Talda ukore no Kengen ukore no KPLC ukore no county. Mutaratara ni ati thie kuri institution kana thirikari agency ya thirikari iria niyo mene mugunda ucio anangithana Kenya Forestry umatwarire application mashoke makwire terms cietu nici mako vasamcho gina signa okina kora ni lease agreement miaka igana ona okina thina mbere kuri account very simple good na rate ile kavenjanwa rate friendly to the hustler. Haya wagwa kwende toitaga iria na riu totitaga kaigwa kirwa ate what happened ni ati ndio kwetaga iria kwa ina ndo macio gweta cartel mara ungita matakia matie nda kumenya murimi ni ndui koguo mekaga atia maretage iria kuma across the world na nondo ndocio kithira iria rietu ria guku country ritiro na mbei tondu iria ya nakunja rimwe rikora richipa ukira rietu na nondo ndogo iria rietu ritura mbei riatura mbei ugatwarako
ngina ndwi thamba na reo men to kithina mbere ruo akiambia gwitwa but what you've done ni kuga iria tukwenda gwitikiria ni only goka committee ira twitaga deficit kana iria rita iganu ndio tukwenda gwitikiria peke yake thini wa county twina responsibility ya kumenyerera nation niketha ndigakorwo tureka production na tutina market neguo haya hauga production kuringana mathabu manyu mweta daily board uria murorete goko gwitu gikoyo-ini ri central ikosta gatabia cigana guthondeka ritemo ya iria tagiko ningiurua roughly ni gatagatika kindu 25 to about 30 shillings 25 to about 30 shillings yes guthondeka ritemo currently bei irauma depending na kuria ura kugurira kithunguri kwenyu I think irauma kindu 50 shillings 50 to 53 shillings 50 to 53 kwa hivyo na profit kama yashia naona ena tira kibao and by the way urimi wa dairy ni one of the most profitable ungikombea na urimi wengi donge kombea na urimi wa nyama we dairy ni better ukira urimi wengi guondi ure kwa na donge kombea na vora mbembe kulima mbembe kabio se mbembe icio uithondeke ciage irio cia ng'ombe at the end of it iria ina bei ina profit ukira urimi wengi guondi ndo ni twitigira nundu wa riri uria ng'ombe no yenda kurorwo niguo kangethe batruthi nene atiriri ni ati kawaida mundu akawaida wagwetu gikuyu aigaga ng'ombe imwe kana igiri na nundu atu the aesthetic value ati no nginya korwo ina ng'ombe iria ciana ciaku tigakora koirawo iria kana korwo koragora iria but iyo itaga peasant farming iyo ti commercial farming riu iyo ndungimiandikira mundu akurima ona irio ndungigura ire bulk ona kogu niketho kuri profit no anginya kuige ng'ombe makiria ithatu kuige ng'ombe cigana neguo na ni wera andu atiriri kangethe ungire mwane kuiga ungi kothio ntwe na voti mwiganu tutikekira tureta aggregated dairy farming aggregated dairy farming niwe mundu guta Kamau nani na mundu ra wingi tugigokirete ng'ombe igire yo ni cia yaku cia igire ngirete ng'ombe ithatu ni cia ithatu wingi akirete ng'ombe 10 icio ni cia 10 ng'ombe cia ka 50 ikiwa iva mwe ni tukwandika mundu ucio omwe tucirimire handu hamwe tucirimire vandu vamwe na zero grazing na ng'ombe 50 ni kuthika mugunda kanini muno ndoni ndaneka by the way haya kamugunda kanini muno twandikire mundu umwe atucoke tugure irio ire bulk na at the end of the month we na ng'ombe yaku cia nino koguo mbeca iria cigwatithio cionthe ciaku nĩ ici and at the end of it tukavota kura twina resources mbega wana breed kugura breed mbega haya good redia daga na meciria maona riu ni ciarega muno bona mugo very good nigetha tuhumuke ri na tani turore riri ndio nguga atia na gikuyu reka tuge gucenjia ng'ombe tukorwo na ng'ombe ciraruta iria taru ungirora tene ri twakona tugombe twiho murimu mucio wa INooro FM jigo agitwita mitikai gego kamwo munyerere ngirathi eno yani gukona ng'ombe raruta iria ndiwe murateithia murimi hatia wetu tuciitaga turemangova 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 nenge turi ata onenge iria ata itingirwara kana igaku kanyamu keho na nyama yako ni nyumu muno murateithia murimi hatia gucenjia agia na ng'ombe ja breed bwana Kamau kuri andu na matana menya na igwe nenda kumero mundi kugura ng'ombe iria sometimes ikoro expensive to kagura ng'ombe iria ona kana karaciarirwe 2-3 weeks kanyivete ngirifote kegoro muno na tondu kugwata ngirifote te kwa mbeca nini acura cukaruta mbeca ku rando atiriri kare manguva kau kana ng'ombe wa mitate mutikai ucio ndumikire mbegu yangasi ndumikire mbegu the latest breed wa mikira mbegu ya breed iria raruta 50 liters per day in America kare mangova kau mutiga niga kujiarira ng'ombe kuruta iria gugakira na nire gwo mundu ngara muri akimbira niruna tonu ng'ombe ni iria ikoragwo inene muno ri kare manguva gaga kana ng'ombe no ya locally ikavata guciara ng'ombe yo nene ngimwira yes ni proved wa mikira mbegu ya ng'ombe iria ni ciara ng'ombe iria ngoruta mbegu ku chiamani mugo mbegu currently kwena institution ile tokagire
Kagri iyo niyo ivetwe authority besha na funding ni thirikari nerekao. One, niturathondeka migunda iri ya ndegwa itanyivĩrĩte vefte wa mugunda, na ndegwa icio wĩra wao ni kuruta semen peke yake ti cia kwĩnĩka cia nyama. Number two, thirikari nĩ import at a cost of more than 3 billion machini ya kĩrĩa gĩtagwa sexed semen. Sexed semen nĩ kuga atĩa? Ni kugogosha semen ya ng'ombe ya ndegwa ugĩũka ũkĩruta the Y chromosomes kana ndeto ĩrĩa ya kũruta kana ka ng'ombe ka thenge nĩketha mĩtige ĩkorwo nĩ kũva a dairy cow. That machine Kenya tũtirĩ kwa tũkorwo tũkĩimport sexed semen. Na for the first time in Kenya niturarete machine ya gutethereria uguo niketha tukorwe costs kana bei ya sex semen iria gutwara ku the community nikorwe very cheap. Omonde organization neta Kagri nimbe funding na ningoru already sex semen iria available that tungigwata program yao kwa twagorana kwira community muthenya muna nitugaka gwika kindu gitagwa AI services across the country na kwina priority list kwa already twina cio ikorwo twi very expensive, and by the way ikorwo twi one of the biggest hindrance ya gukora twina iria yega tono breed ya turatumira team breed rengi kuria ingiuma iria yega kwa ndeto ya kulete sex semen to the community ni ikorwo priority nene muno thino thirikari. Asante Regio Genesio Mugochia wa Kenya Dairy Board twabe twikirie twacokereria ninguthi na mbere na kurora ciuria audumwe na mawoni kuma kuri muingi turaririria uhoro wa urimi na wendia wa iria guku bururi-ini na twina Genesio Mugochia wa Kenya Dairy Board tita guku kuma guo. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Tweria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora *832# kanocerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Neisa jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thande cia uriro wa wendo. Utorire mwana kwa imamu wanyu. Na amutiga ku. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubi othie. Ndumurano na ngahiha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Riu ni ihinda rĩa gwitua tag tres. Na gitue fiu ndungeheo wira kwa thie sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Are ni agukaririe. Wewe ngimenya mathena mari andu aria ngimahitukagira. Rich Kideno. Ngucanio na mitangiko ya ithagariene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa INooro TV ndũkahĩtũkuo. Aya, good. Thank you. Netwacoka rĩera-inĩ twina chairman wa Kenya Dairy Board muthuri ti Genesio Mugo wa kuma Bere South kuria county ya Embu. Na andu nĩ marakumenya ugeithĩtio muno chia muno andu akwanyu maranjira ngoithia muno makanjira atiriri miaka na ti mĩingĩ
ya gweterera ta mundu retwo Nyaga Ndei Nyaga kuma Gacurĩrĩ kuria Embu aragutambura muno. Oh, thank you. Tugithina mbere na niguo tugithina mbere na ndereti itu Embu na kuo ni kuri magwa iria murimi uyu ri ekurima atia none faida atigage gukaya ati nie makamau ngamire ndendie iria mwico wa mweri hathara ndiota kwe ciana irio kuriha cukuru kugura ciana nguo no ndi na ng'ombe no ndire mbeca. Ningira arimi meke one ketha mabote kugwata profitability. Number one, no nginya urimi randu mararima mundu amenye areka urimi commercial to urimi peasant farming. Nagua na point yone twaririe ndikwe na gucokera. Number two, no nginya tugwatane thini wa cooperative society nundu akia no magwatanaga ungire meria riaku uke wirwe ni one buyer ni iria riaku undiria ningi muno ndakugurira ciringi 30 tono ndu ici muguri wingi ndu na otherwise no kwendia no atungi gwatani na cooperative society uria gwikaga ni ati cooperative society igenda ikiuria processor uyu urambeya ciigana aya akimuvambe akithikuri wingi kugu ni kwara shutha market aikombia no kura veshana the highest na kira uria raveshana the highest ukawicireria retu rio rionde that way ni tukora tu na mbeca. Number 3 bugi atiriri ni ketheria nundwa the short kana iria ni korari kara madhamanini muno ni kethari shoke value addition. Number 1 iria ni kethari ge mbeca ni kindu gwitwa kula Trikare ni rarete 650 coolers in our country and every part of this country ni kuva coolers nundwa ndui ni ketha wa sheria yaku ni tore thini wa kula ni tore thini wa kula no ari kare mithenya igana kamau itatu ni kare mithenya ntukumina no kore na enough time ya kuria ora gureria atia ni ketha tuvote gwika atia kuredia wega. But the final statement ni atiriri ni tumenyerere kure gwa sheria na tukiritwara thini wa processors nundu andui umundi lita ya iria irauma kinu 50 shillings. Kilo ya pound and milk igendaga for 1,500 shillings. Aya, ungiosha mwe farmers mukivanga wira wenyu niwe kafali addition. Go train the returns ya the farmer iga korwa ni 50 shillings. No aikorwe ni mukeria double ya 50 shillings. Kogo tungimenya kureria nturatwara ina processor na tukore project tura manage wega returns kore farmer ya create farm gate price ultimate price diga korori 50 shillings diga korori almost double ya 50 shillings ndagutwareria na wikite oguo murimi no ukorwa agekira beca muko. But most importantly tushoke tugire ndirikani murimi nduka ige ng'ombe utareciria uvura kurima irio cia ng'ombe. Good, thank you muno. No atariria wega reke tukerere igoda ukuria atia iria ni rikiragwo ndawa kwenda wenyu mukwa muhitukitie mwita ndiri boda te no ikiro iria na ndiguthukira andu na gutire ndawa tukora tukitie no atikuri nyamu ciitagwa preservatives which are very minimal na ni kindu ciitikirĩtio ni thirikari na ciitikirĩtio ni laboratory test na ciitikirĩtio ni food handlers but they are ikoragwa iri very minimal content na approved na specific niguo no ati mwananchi wa kawaida na brokers na mara mendagia na kuria maturari magena magocha tukira magocwa magikira ku aya ta iria riumaga nja ri rukari ri bagiti riroragwo atia tori ukari itume nituka sampling iria ria thondekwa ni every processor ni rivesha gwa kindu gitagwa batch disheta gwa ndona gikuyu batch ni kuga iria tuge ni 1,000,000 liters ria thondekwa na container imwe kana nyungu imwe kugwe iria runi standard ria vewa batch number kana reference number uria twikaga turi the dairy board ni kuthi tugiosha iria rimwe kana mairi out of that batch number ukina test kugwa test rimwe ni rio kuva mbisha ya the iria rio iria irari nyungu ria rarugire iria rio. Good. Emundo ajira atiriri tutigota kugia na warehouse tuthondekere ice cream butter yogurt kuma kuri iria ritu tondu indo imwe ciumaga nja na twacoka hari have value addition chairman mugo kambugi atiriri ushura uri over warehouse ni turathondeka iria to industrial parks in every county
iria nicio wa mundu investors nimetikire tu mathi moca na vacikuo na mathondeke warehouse kana mathondeke vandu va kuthondeka yogurt kana mathondeke vandu va kuthondeka ngi small cottage industries thini wa those industrial parks so that is allowed but value addition kanyongerere bugi atiriri thini wa value addition Kenya KCC niravewa extra funding kana njoke mbugi atiriri today Kenya nundu akitari exporter of milk. We actually don't export. On a creator export in very minimal. Ni don't get anything. And in a target, you go export 1 billion liters. Now, to agro negoikatia. No anginya tuongere value elia to the international market matrenda elia ya kawaida. Marenda either instant pound and milk, kana makenda mirigo tangi, kana makenda mirigo elia inge high value product. To agro negoikatia. KCC need have extra funding. Nikedherete machine, special machine, iretara exist in Kenya. Umundi turaliogo. Ya kuvota kuthondeka instant pounder milk. Neo the biggest selling product in the world. Ya dairy product. Twari ya kumethondeka diga akoro ya KCC. KCC igatumika ta government agency lakini ya go sign a contract na mundu wonde orenda kuthondeka instant pounder milk. Etho ni kithunguri dairy kana ni Meru dairy kana ni whichever cooperative ile na kuthondeka ikirete ria riao makiandikana na KCC narete ria milioni 5 nukamba kilo shiganona cia pound and milk. Then from there shiarika mayo kuthondekera pound and milk mayo gushokiria gwaku wenda gwikira packaging and you export shine gwero raka icije kuthika. Good. Eyo no ugane ni priority cia nyiru kuria. Icio ni priority cietu ria turathondeka niketha to convert Kenya ikorwe iri a net exporter than a net importer. Tuna priority ya kuongera productivity area. Today kama kwina kathina. Ugu anuru na turawata pro arimatara profit area. Niko kora ngombe cietu average ngombe pande ira produce area 7 liters peke yake. No ati ngombe the same ngombe hiyo in America ira produce 50 liters. Ngombe ya 50 liters nene ya 7 liters ni kuga ndongeshirigithania no ira ya America ri murerere wayo na muigira wayo na kena muthemba ri no aria ri vau ni vovoro ri tofauti neno itu muthemba no mwe nani murerere muigire mumenyerere those are the issues kugutunge improvement wa shima thatu wa gweta uye oketu kambia kugwata 50 liters per day wanathukiambia kugwata mbeca that is one of the inputs to gweka but not turagania atiriri the other thing to focus now toga nito conversion na coolers niketha you know the lowest level ya value addition niketha community koronera version ile kaigo vanu na igachuthra market vamwe igoro ya vanu turauga camel milk ku 3 process ya camel milk in Kenya na goirire 20% area rero ndiri producer wa Kenya nile ngamera tukauga nito kuthondeka processor niketha ithondeke iria riu ria ngamira wanayo rivote kwendua international market ria mburi ria mburi the quantity tin nyingi muno kogu no akorwe ku focus ni kuthondeka processor no ikoretaga korena iria tondu andu matirithĩtie mburi muno cia iria exactly no atu encourage mwananchi wa kawaida hadi the county aggregation parks industrial parks athondeke ka factory kanini kia kuthondeka value addition area but ingira tukuga no atuvesha ni coolers specifically kule area na production high production aya mundu aje uria urajira atiriri atako Jeffrey ni kuma mukago ajira kama uria chairman mugo uria daily board egituteithio horo wigie mirimo iria iratharikira mahiu maitu ta foot and mouth he andu daily board ukagira na mirimo ya mahiu mairia tutiukaga directly tondo issue services cia mirimo na cia veterinary services na cia extension services ne cia vera county government ku county government ne yagirira nukorwa ikivesha na support ya dawa na kumenyera mirimo na kumenyerera uagirireku woremi good aya chairman mugo nego turete horo wa Kagrik Kagrik dena murimi wa kuria nyira ajira ngombe cia keira heyo na itira gwatia yetekeria uthira kiugo kiu aretwo Jerry ngombe roke kasavwo mbegu iyo igate
igacokia muruki. What's happening? Niki kiratuma ci backfire nikiuria roria. Iyo ni thina koretwo ina community muno. Na many times ni tondu sourcing ya mirigo ĩyo ya mbego icio sometimes iraretwo ni andote na trust namo kana iraretwo iri still expired kana iraretwo ni andu rimwe matena control bega nikio thirikari irauga kuvetukira kagri ni turenda kurete kuongerera wagiriku wa process ya kurete mbego iria tu ya shua nacio na twina mani ikugwatia but no ambire murimi ucio specifically akiatiriri ni acu the veterinary officer uri bakuvi nake amenye waro ni nduke na thina amuchekere ndawa icio amuchekere mbego icio ajoke acheki ngombeo niketha amenye ni nduke ngithoki na thina to be very specific. I commend you. You're fit for the job. Improve dairy production in our area better south. Na mundu wa gutumira message yo chairman Genesio Mugo aikuhe no ndu itakuretie wigi dairy board na no wenda utigawera eroreri aya aitu tuna ndeka taigire uguo. Tambire murimi kwina kira turauga ni priority cietu ira turauga no nginya tu emphasize na cio the INooro na tuthondeki urimi. Kambere mbuge agenda yetu ira nene muno ni kuongera productivity area kuma 5 billion to 10 billion. Niyo nitakuga wa murimi angithwa ng'ombe ciake irutaga 10 liters per day ongere ciake 20 liters per day niketha gwate kindu. Number 2 twina agenda ya kuthondeka profitability area urimi area niketha one of them ni farm gate price to ensure area wa murimi aragwata no ragwata mbeca angitigia muvuko. Number 3, the same level of profitability, ni to control supply and demand area. Niketha to make sure be area ra kinyira murimi utina competition nyingi muno kuma maria kuma the rest of the world no atiria ya gukugwetu ya production ni na priority ya kugorwa akana tubuge priority yetu ni kuthondeka value area tunyivanyivia ndete ni form of milk na tuongerere formal processed milk na nikitha tuongerera value tukorwe economy ya Kenya ni rathie iguru na mbeca ngira kwi murimi ni ikora imbesha nyingi nyongerere mbuge ni ati nituvangite Kenya tuongerere area ria turathira for export currently tutakwa kwina number anything significant turavanga tore about 1 billion liters of milk na tutingi tora the 1 billion liters of milk for export to 10 andui to 10 a market. Kenya the other day, just this month, ira signing in Britain. Niketha tutware duty free dairy products in Britain. No atugatora na no tutirare mairia ega. Ndare mari me mathirite mathe in terms of business. Niketha tutware ria. Ogwa thoko ekuo. Thoko ekuo. Mundu ndakauga ati utire thoko. My brother kangethe. Congo in 113 million people, population a million material dairy na guku no katurathi na mbere tukende na tukiuga Kenya kina ndui Saudi Arabia ni tuvete market enough ya kuvira area na kwiro vorwa UK ira tuvere free market ya gutwara area ndiri ya Kenya but we don't have products onere rarimi mekare wega mevare ni ya mwisho ni ndenda kuria and matu support niketha tuvitukie the dairy bill negwa irani yetu thondekete ya kuthondeka dairy act niketha ithondeke iroeria dairy bill twagwatire act ya 1958 irani yeta na cenjua ndio turameshenjia na wamenda kuria arimi interested parties traders politicians county governments na thirikari yonde tugwatane vamwe tuthondeke urimi na kuvitukia the Kenya Dairy Board Act kabisa gweciria hindi wangi uhoka hau niho tukoerera ha Kenya Dairy Board Act utwire iroiga atia mawega mayo na uria murimi tu guteithika na hari githomo kinene muno ndathoma chairman Mugo uhoro wigi aggregated farming na cooperatives ku ni ku mbeca ire ugo niguo ni njira imwe ya gwikira mbeca muko wa murimi wa muco biuri iria rikaga atia thini wa muri wa mundu iria riteithagia mundu na kereria kurenyua iria itheri kana ricaine kambuge iria nikio ni I think the only food ikoragwa irina everything mwiri ukwenda ungiririkana kana gaciarwa gatinywa kindu kingi for almost 3 months no milk peke no kuoga no iria
no akana kau nĩ gakũraga wega brain wise, mwĩrĩ, health and everything. Iria nĩ rĩkoragwo rĩna one single food ikoragwo ina everything, almost everything the body needs. Koguo ningĩ recommend wa mundu a make sure no anyua kĩroko na anyua ringi thaa inya. Ona tũrauga atĩrĩrĩ Kamau kwĩna kathĩna atĩ twathiĩ obici tũravewa maĩ tutiuge twathiĩ obici kĩrĩa gĩkuaga vau nĩ mũtungi wa iria tunyunyaga continuously nĩketha wĩthĩre tondũ icio nĩcio irio wĩthĩra no tene cia kũthiĩ kũrĩa wĩna enough energy, enough nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩketha ũthiĩ na mbere. Iria ona nĩ ngũrikana tũcina nĩ twarĩa ngima narĩo ũkarĩa ngima na iria kwanza tarĩrĩ gagatu gagatu ona na nikora ina mureta ngima mundu ahonaga wega muno kwanza na kuni gutagera kuruta community yetu that no atutumira iria in more and more ways kabairia gukira kanuthu bau niguo thenge muno chairman hedu ngiwoka ne tukari horo wa Dairy Board. Thank you so much. Asante Genesio Mugo chair wa Kenya Dairy Board joro kwa githijira muna mwana uri ungi ena forithi woko studio mena uniform ena thigari goko na ando traffic ndika ngari yako na sticker insurance Njoroge agoro ndikirite traffic ndikirite maundu ma traffic ri ndukahurire ya thimu acha agoro ndikirite ngari yako na ndurumirire watho ri ndukenogie ndikuoywo ndietaitheka nditaracoka ni ngumamenyithania ndina uri rugamiririe ruhonge rwa traffic commandant na tena commissioner bado wa mwena wa borithi urugamiririe mwena wa traffic thini wa studio tukorona tukiaririria horo wa ugitiri barabara-ini na kana kahinda kega muno kama uona ikire kiwore ya sticker na urege mwirorerie nakio atume tha ici. Akengore itagutenderia ni horo munene